Thikũ ĩmwe thutha wa mũthũrimi wa mathabu ma thirikari Nancy Gathungu gũcemania riboti yake ĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna rungu rwa tabarĩra na mũtambo wa SHA. Gathungu nĩ arũgamĩte na riboti ĩno yake akiuga yanĩkĩte mũtugo wa maabitha amwe a thirikari kwagarara mawatho na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire gũtĩo harĩ kũgũra mũtambo ũyũ. Based on the matters that I have now, we are discussing under SHA, these matters were not effective, were not lawful in accordance to under Article, the conclusions under Article 2296. So that I have already pronounced myself. Kũringana na riboti ĩno, thirikari yarĩhire mũigana wa ciringi birioni 104.8 kũrĩ mũtambo ũyũ wa SHA na thengia waguo gũkorwo ũtarĩ moko-inĩ ma thirikari. Mawatho ma ũgũri matiarũmĩrĩirwo harĩ gũkinyanĩria kũrĩha mbeca ici. Ene mũtambo ũyũ makoretwo makĩrega gĩcunjĩ kĩa 2.5 harĩ igana kĩa mathirĩ marĩa thibitarĩ ikoretwo igĩtia hamwe na mangĩ. And I also give a conclusion. And I say these matters have affected internal controls, or internal controls are not being followed. The governance structure has problems. There is no risk management. And hence, then we have all these issues happening under effectiveness and under the opinion matters. It appears that the only people for whom SHA is working are the ones who are getting these commissions, the 2.5% from my monthly contribution. You have told us that they have to be paid on a daily basis. And yet the facilities themselves do not get similar treatment when they ask for reimbursements for their claims. Gathungu arutĩte ndũmĩrĩri ĩno yake mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ gũthũrima ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Gathungu arutĩte ndũmĩrĩri ĩno yake mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ gũthũrima ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ, kũrĩa maseneta mehĩtĩte kũiyũkia riboti ĩno na kwendekithia makinya marũmu ma kĩwatho matacũkĩrio arĩa othe makuruhanire na kũũgũra. Gũkũ nginya amwe ao marutĩte mũkana wa kwendekithia kũhingwo kwa mũtambo ũyũ kuona wegwatĩirwo na njĩra ya ngungo. Just the one answer that Kenyans are looking for from either us or from you is this system we procured, is this social health insurance system curable? Are the mistakes and the breaches of the law you have found so grave that we should make a pronouncement today that we are not going to use this system going forward? Should we terminate that relationship today, Madam OAG? Nĩ kumana na riboti ta ici Gathungu akoretwo akĩng'etherwo na njĩra nene nĩ atongoria amwe thirikari-inĩ, kũrĩa maseneta mehĩtire kũrũgama nake kumana na mateta maya gũkũ mendekithĩtie kũmba mawatho ma kũhe hinya riboti ici ciake nĩguo ihũthĩkage gũtacũkĩria makinya marũmu ma kĩwatho arĩa othe marĩkuruhanagia na ũici wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Of you establishing that there was a breach of law, you making a recommendation. So like in that case we have cited, if there was a breach of law in procurement, there is a procurement officer who is a member of a regulated profession. At the very minimum, we should have been told who provided the professional opinion. And that person must be held responsible. Igũrũ rĩa maya, Gathungu nĩ athingatire mbunge kwagaga gũcokera werũ ũthũrimi wa mathabu ma thirikari rĩrĩa mamũkĩra riboti ciake mbunge-inĩ, kuona ũkoragwo arĩ kũhũthĩra ũru kĩgĩna kĩa mũingĩ ũrĩa ũkoragwo ũgĩtanya kuona maumĩrĩra ma riboti ici. But this thing of reopening audits, verifying documents, and we don't always get the correct documents. They issue those documents to satisfy the committee. So that needs to be the paradigm shift. Our job is to inject, not to carry out the other diagnoses and postmortems that we have been doing in the past. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Director General in charge of